ahunjia macambĩki maitũ na aini inyuothe mũrĩega aya guoko guo tũtirĩ ũthũ cokia thutha ngeithia rĩmwe na rĩngĩ na rĩa gatatũ kabisa. Ũmũthĩ tũkire nĩ ũndũ wa mũrata witũ na mũndũ ũtũsapotaga na njĩra nene, mũndũ tũrarahirwo nĩ Ngai tũtekũmenya kũrĩa aroimire. Ithuĩ Ngai nĩatũiguagĩra tha tondũ hĩndĩ ya terere na managu cioma Ngai nĩamenya ũrĩa gwĩka gũkagĩa na mũhika na ihu, na mũndũ ahika na ihu rĩtuĩkaga rĩaku. Ũguo ũyũ arokire gwitũ ena ihu rĩa ũtonga, ũtonga ũcio nĩ witũ. Nĩkĩo tũkenete twĩ na Karangũ tondũ niĩ na Karangũ na mũrata wakwa Pastor Ben twanarũma kanyamũ ka mũthuri ũyũ na mũndũ ona gũkundia tũmaĩ ona nĩ batiĩ kũmenya hĩndĩ ĩrĩa e mũnyotu ũkĩo mũkundie. Mũrage tũkire kũrũgama nawe tondũ anarũgama na ithuĩ o nawe. Wĩ mũndũ mũnini mũno, maka yaku tiga hiũ korwo twaciarĩtwo kwa mbarĩ ya ngĩna ndũbatiĩ gũkorwo na indo ta ici wĩ nacio. Wanyita mũno mĩaka ya Mũrage tiga hiũ korwo twaciarĩtwo kwa mbarĩ ya ngĩna na itonga iria ingĩ kana kwa Ruto kana hihi kwa Pastor Ben ndũbatiĩ gũkorwo na indo ta ici wĩ nacio. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na gĩkũ kiuga mwana wĩkĩo ndagaga kĩ. Mũrage nĩ mũndũ wĩkĩo na nĩ mwana mũndũ wothe angĩenda kwĩrirĩria gũciara mwana ũhana Mũrage. Ngũhoya Ngai Mũrage ũthiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwathũka mũno gũtigaga o ũndũ ũngĩ mwega wa gũtũma andũ metĩe naguo tondũ wega na ũru nĩ ciana cia nyina ũmwe na nĩ itwaranaga. Mũrage hĩndĩ ĩno ũratherema ũmenye kũrĩ marathĩna, hĩndĩ ĩno ũrakena kũrĩ mararĩra. We ũrakena kenia mũndũ ũngĩ, we ũratonga tongia mũndũ ũngĩ, we ũratheka thekia mũndũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ so Mũrage nĩtũkwendete na niĩ hakwa ngũhoyagĩra Ngai ngamwĩra akũrore na ritho rĩa tha nĩgetha